mbogwatinde. Turugame kanitha twambiririe na rwimbo 238 utugi wa magegania. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Utugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa tarĩ mũtu mũmũke hingũka maitho. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Nĩ utugi wanyo nire gwĩtigĩra Ngai, ũkenina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Mogwati-inĩ maingĩ mũno ona mo magerio, no utugi ũcio wikinyoka nginya gwaku. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Na utugi watu kinyane tugakenaga, tukĩgocaga tũrũme mĩaka kirikiri. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Utugi wa magegania, Mwathani nĩ utugi wa magegania. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumeteria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru, twambate na mwĩrĩ wa kiri na kiri ciohonokio, cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru, twambate na mwĩrĩ wa mũtheru. Nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ Tani, ĩniĩ nawe ndona gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru, twambate na mwĩrĩ wa tũikaragie na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Ngoro thondeka gĩke atheru, rĩtwa rĩa Ngai na rĩgocagwo. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthi atheru, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, namo mathĩna mathiĩte gũthi
Tumpigie Bwana makofi. Wow, thanks. Okay, good. Yule ambaye kwa karibu na wewe umwambie asante kwa sababu on behalf ya mutungari niondoa wako kwa nyumba ya Ngai, na usimsalimie, usimhug, na usimgote because gota inakuaga imetoka Jamaica. Ukigota mtu orago shidhia Ngai wa Jamaica. Yes, ukigota mtu hivi unafanya vile kina Bob Marley wanafanyaga. So the best Christian who can do ni kumfanyia mtu hivi. Mtu akikugota unamsalimia na side hivi, kwa sababu sisi tuko kwa kanisa. Secondly, the excited mona nionto wa children's department out of our diocese, all of us kwa diocese ya Mount Kenya South, children's department ya St. John's Mumto walipewa certificate na diocese kutuweka the best kwa leadership, kutuweka the best kureha kwota, kutuweka the best overall out of more than 170 parishes. Amen. Yeah, so nitamuita Sister Warira, le leader John wakuja wapokea certificate. Tuko tumesimama mkiwapigia makofi, and then alafu ile ndipo sasa tuweze kubarikiwa. All the children department. Mrs. Kaiga Iwamudha na wale wengine ambayo children's department wale kwa service wakuje tukiwapigia makofi. Thank you so much. Asante, God bless. Asante. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya children's department na hata kwa sababu ya hard work, mobilization and good leadership. Ni kwa sababu ya hii cheti ambayo tumepewa na diocese to be the best in overall kwa sababu ya performance. Thank you mno niondo adhuri ya kanitha ku make sure kwamba hii department imelipa quota yao in good time. Tuna lead kwa ordinary, kwa archdiaconry and also in the diocese. Mungu wabariki na asante kwa sababu ya wale wamekuwa wakishikilia hii department wakifanya kazi kubwa ya dedication, na tunabariki hii certificate katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless. Amen. Thanks. So nawakaribisha nyinyi wote kwa nyumba ya Mungu. God bless you so much. Naona mmekuja in good numbers. Tuna apologize niondo wa children English service ili delay kidogo kwa sababu ya mambo ambayo singeweza kucontrol kwa sababu nilikuwa kwa meeting asubuhi na ninajua kwamba Mungu atatubariki. Kwa hivyo leader Grace ndiye atatulead kwa service. Karibu ili ndipo sasa tuweze kuanza service. God bless you. Mwathani agocwo mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ, andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ Roho wake, tũkĩrire kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Karatathi namba 3. Wĩthambei mwĩtherie, mũgĩthengie ũru wa ciĩko cianyu ndige kũwona. Tiganai na ũru, mwĩrute gwĩkaga wega. Karatathi namba 7. Tũnjuga tũtirĩ na mehia, nĩ kũhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithia gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩrwo nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatarĩre mehia macio maitũ, twĩrĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa kaingĩ wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen.
Jesu jikaria moteine, getinaine kia mwaya, hero era kohonanya, rumaga goragada, moteine. Mwathani Yesu Kristo ni akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akarikanĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, na gwega na ũtuki wake igũtũra irũmarane na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũra mainoga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rogo. kũgocwo kũrwo kĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrwo gĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrwo gĩa kwĩ Ngai roho nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Mwathani agocwo. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria nĩ tũkũrĩona kuma Atũmwo mũrango wa 2. Atũmwo Acts chapter 2. Acts chapter 2. Twambĩrĩrie hau 1. Na mũthenya wa Pentecost gothito wa kinyarĩ, acio othe magĩkora marĩ o handũ hamwe, na hĩndĩ o ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkũhurutana, rũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikarĩte thĩ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nao othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o ta ũrĩa Roho amahotithirie kwaria. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo-rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩria, makĩhagaiga tondũ o mũndũ nĩaiguaga makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Nao othe makĩmaka, makĩgegeara makĩrana atĩrĩ, githĩ aya othe mararia ti a Galili? Nao makĩaria-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ, o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo? Aparithi na Amedi na Ariramiti, ona arĩa matũũraga Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pamfulia na Misiri na andũ erĩ cia Rubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene, na ageni moimĩte Roma, arĩa Ayahudi o arĩa
megarũrĩte magatuĩka Ayahudi. Ona Akirete na Arabu othe-rĩ, tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Nao othe makĩmaka, makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio, magĩkĩũrania, ũũ nĩ atĩa? No rĩrĩ, andũ amwe angĩ makĩmathekerera makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ ndibei ya mũhianano. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene wa hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Pontius Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩrũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na roikarĩ guoko-inĩ kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, na ĩkamwo goke gũkwacithĩra memuona arĩa makuĩte. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, Mathai na nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe mũthĩrĩ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa itwĩkagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Tũthiĩ karathi ka 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona karatathi namba 468. Nĩ mũthenya mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha wa Mwathani, mũthenya wa gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru ũrĩa ũtũmaga ngoro citũ ihĩahĩe. Tũma tũtaũkĩrwo na njĩra njerũ bata wa Roho Mũtheru gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ matukũ-inĩ maya tũrĩ, na tũteithie kũhingia na mamwĩtwo wa Mwathani matukũ-inĩ maitũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jesu Kristo Mwathani na mũthamaki witũ twahoya. Amen. Tũcoke karathi namba 31, tũhoe Ngai atũhe thayũ twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 32 hau mũhuro, tũhoe Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa mamũrũgwo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Nĩngũria praise and worship moke na nĩgetha tũgoce Ngai, nyĩmbo cia kũgoca Ngai na rwa mahoya,
na nigetha ririnda kaigai atatware mbere ya Ngai tondu wa mahoya ma intercession. Amen. Mwathani agocwo. Muriega Kristiano. Ona ni ndi mwega ni turugamei nigetha twitware mbere ya Ngai. Amen. Ndadie ka ni ukigeithĩtie ucio ũngĩ mũikaranĩtie. O ni tukugeithanitie. Ukimugeithia rĩngĩ. Hallelujah. It's so good to see you this morning. We bless the Lord. Amen. Fafanyo kenaga hiderio kogosho nyare webeire. Fafanyo kenaga hiderio kogosho nyare. Abararia guoko gwaku. Fafanyo kenaga hiderio kogosho nyare webeire. Fafanyo kenaga hiderio kogosho nyare webeire. Fafanyo kenaga hiderio kogosho nyare webeire. Keriga kia mama keriga Miriangwa kia yake hebya kelo shakai Direka mahiga maine Nego kogosha ore ude na mehomo Leko menya wega tianewe Hihi motorere wako ketariatea Direka mahiga maine Nego kogosha ore ude na mehomo Leko menya wega tianewe Hihi motorere wako ketariatea Wega togere bwana ni toga Makofi kwa Yesu. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Abana yakayo go. Agwa. Niene goda kayo menyage. Nekanaga mwana newe. Todo neoje kaga wega. Na ukanyenda higoshote. Dada tuhole makofi. Hallelujah. Niene gwada kayo menyage. Nekanaga muno newe. Todo neoje kaga wega. Na ukanyenda higoshote. Iria shakwa iria deaga. Mae mare anyuaga. Ona guo shakwe huba. Shode nawe uheaga. Moyo naguo newe eire. Newe ukiragia kwe. Ukithekia hinya waku. Ningeikara gathakamwe. We mithenya na utuko.
ukagoro Murothi wa Juda ukagoro Murothi wa Juda ukagoro ukauda Juda ukagoro Murothi wa Juda ukagoro Murothi wa Juda ukagoro ukauda na wakanego kena ukagoro na wakanego kena ukagoro na wakanego kena ukagoro ukauda turongera moza ndio Murothi wa Juda Murothi wa Juda ukagoro Murothi wa Juda ukagoro yakwa ukauda na wakanego washa ukagoro na wakanego washa ukagoro yakwa ukauda na murata utahana tariage Jesu nere aruto ryake nawe moto oeri tiverete na murata utahana tariage Jesu nere aruto ryake nawe moto oeri gaivia moto umera nyomedete wai makana igoro huoseje ate gaivia sioge umera nyomedete wai makana igoro tugose Jesu wenga mono fafa wega yoshokagia mahaya newe ukinyivetia haha amokera guma we drama wito auga tokinya hau nego thokete I know we hallelujah warira hallelujah tuhurira Jesu roho tondu ni mwega na ni mwagiriru na tha ciake ni cia tene na tene twire Ngai ni wa ma tondu ni wa ma na ciiraniro ciake ni na amina na ni mwihokeku iguru ria miturire itu tiga ni Ngai tutingire ho au turi muthenya wa umuthi na nikio tuna gitumi gia kumucokeria ngatho na kumuhabararia maria mothe tungikorwo tukigerera maria mothe tungikorwo tukimwihokera maria mothe tungikorwo tukiririria ni Ngai hamwe na ithue na ni mwagiriru we wa ma Ngai we
Nĩngwenda woe mweke ũyũ kei tũikare thĩ woe ndagĩka ĩmwe wĩre Mwathani kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũrĩa kwenda agwĩkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũcoke tũthiĩ na mbere na kũhoya hamwe. Ĩra Mwathani ũndũ ũmwe kana merĩ marĩa ũkwenda akũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na Mwathani tondũ nĩ mwĩhokeku na naiguaga mahoya maitũ nĩ egũgwĩkĩra ũguo. Mũririkanie maũndũ wanamũhoya, we nĩaiga rekondi njega na nĩ egũkũririkana. Wĩrire mehia maku na nĩ egũgwĩka wega. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũtoria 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna ũtoria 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Nĩtũkũgatha Mwathani Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Thengio Mwathani tondũ ũtũikarĩtie mahinda macio marĩkĩtie kũhĩtũka, ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra na hinya waku Mwathani. Twarora mĩtũrĩre itũ nĩtũgũtara mawega maingĩ ũtwĩkĩte, tũgatara mĩtino mĩingĩ ũtweheranĩtie nayo, ona mogwati maingĩ Mwathani ũtweheranĩtie namo. Angĩ me thibitarĩ Mwathani Ithe witũ makomete nĩ ũndũ wa mĩrimũ, angĩ matigĩtwo mũciĩ Mwathani Ithe witũ, na angĩ Mwathani Ithe witũ makatahwo nĩ mĩhang'o mĩingĩ.
no ithuĩ Mwathani nĩ ũtwamũrĩte nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkũgoce na tũgũkumie na twambararie rĩtwa rĩaku. Tũtikwenda kuoya ũhoro ũcio ũguo Mwathani, no nĩ tũramenya atĩ nĩ kĩama ithe witũ wa matu-inĩ tũringĩire ũhoro wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtheru nĩgetha Mwathani tũke twambararie rĩtwa rĩaku, tũtiroya ũhoro ũcio for granted. Ithe witũ nĩ tũgũkena Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwamũra, ũgatweherania na mĩhang'o, ũgatweherania na mĩrimũ, ũgatweherania na mogwati Mwathani, ũgatweherania na maũndũ maingĩ Mwathani, na ũgatũcunga Mwathani makĩria mahinda ma COVID, ũgatũtua matigari ma mahinda maya. We praise you God, we glorify your holy name. Mwathani twakwambararia Ngai tondũ hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũgwĩkwĩte mwega makĩria nĩ tũkwĩhĩirie na tũkaga gũikara ũrĩa ũngĩenda, no Mwathani ũtũiguĩrĩire tha, ũgatambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ, ũgatũhonokia na ũgatũma tũkorwo rũcinĩ rũrũ. Nĩ twagũkumia Ngai, nĩ twakwambararia Mwathani tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na ningĩ nĩ ũtũũraga muoyo tene na tene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaneana kanitha ũyũ moko-inĩ maku, nĩ umĩte kũndũ kũraya Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũraya Mwathani. Twaneana athuri a kanitha ũyũ Mwathani, atumia a kanitha ũyũ, yuthi ya kanitha ũyũ, ona Sunday school Mwathani, ithe witũ moko-inĩ maku, ona ndungata iria ciothe wamũrĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ moko-inĩ maku, nĩgetha Mwathani ũtungata ũyũ ũcoke kũũgacĩrithia makĩria ithe witũ wa matu-inĩ, kũrĩa ithe witũ wanagonderera Mwathani ĩtĩkĩra kwarahũra andũ aku ithe witũ wa matu-inĩ, arahũra athuri, arahũra atumia, arahũra anake Mwathani, arahũra ciana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha macoke gũgũtungata na mũtungatĩre mwerũ na mũtungatĩre wa hinya gũkĩra mbere Mwathani. Wĩtĩre andũ aku kuma thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ona matũũra marĩa matũrigicĩirie, nĩgetha moke thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na magocage rĩtwa rĩaku na meyonagĩre wega waku ithe witũ mũtũũra muoyo. Nĩ twagũkumia Ngai tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku na ningĩ tondũ nĩ ũtũũraga muoyo tene na tene. Ihinda rĩrĩ Mwathani twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku, twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ nĩ watwamũrire tũtuĩke a bũrũri ũyũ Ngai, na twaneana ũtongoria wa bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Mahinda maya ithe witũ wa matu-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ũhoro wa siasa, ĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra president, ĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra deputy, ĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra andũ othe Mwathani ithe witũ arĩa ũhete ũtongoria. Mwathani twagwata meciria mao mĩgwate, twagwata moko mao mĩgwate, makinya mao, mathugunda mao mothe ithe witũ wa matu-inĩ, twamathiũrũkĩria na Roho Mũtheru nĩgetha makĩaria na magĩthugunda Mwathani, mathugundage maũndũ marĩa mothe marĩ ma kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũkumia Ngai tondũ nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũmenyereire bũrũri ũyũ Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Ona rĩu Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, Roho Mũtheru nĩguo tweta acoke gũikũrũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, naguo ũndũ wothe Mwathani ũngĩrehere andũ aku ũũru nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maroho mothe ma gĩthagathago, maroho ma kwangangia bũrũri ũyũ, maroho ma kwangangia andũ aku, mĩrimũ Mwathani ĩrĩa yumaga kũu iria-inĩ Ngai, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio Mwathani ũndũ ũrĩa ũthiĩte ũkĩgitĩrĩra andũ aku ũhoro-inĩ wa COVID. Ona rĩu Mwathani ithe witũ nĩ tũkwenda gũkũgatha na nĩ tũkũneana andũ a bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Ithe witũ thiĩ na mbere kũmeka wega na kũmagitĩra Mwathani. Heana irio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, heana mawĩra Ngai ithe witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, gitĩra mawĩra marĩa mekuo Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Erehithĩria maroho ma corruption Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ marĩa mathũkangagia indo ciaku. Eheria maroho ma tamaa ma gwĩkana ũũru ona kwĩhĩmbĩria indo ciothe Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ. Na weka ũguo Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, nayo ngumo yaku ĩcoke kũhunjio na gũkumio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ twakũgatha Mwathani ũndũ wa kanitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩ wega tondũ nĩ warutire mũrũ waku Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha waku. Ona rĩu ĩtĩkĩra kũririkana ndungata ciaku ithe witũ wa matu iria wamũrĩte nĩgetha irũgamage mbere yaku Mwathani. Ririkana mũbishofu, ririkana mũtungatĩri witũ, ririkana lay leaders, ririkana athuri othe a kanitha,
ririkana evangelists, ririkana ona caretaker wa kanitha mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona andũ othe marutithanagia wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ mwathani ithe witũ, nĩgetha marehere ithe witũ ũhotani rĩtwa rĩaku mwathani. Atumia a matha, andũ a kwaya mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, arimũ a Sunday school mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, athuri othe mwathani a kama na father mwathani, twamaiga othe moko-inĩ maku, nĩgetha wega waku ũkorwo igũrũ rĩao, makĩrũgama ithenya rĩaku Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ wega waku ũrokorwo hamwe nao, no meke wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twagũkumia mwathani, twaririkana mwathani arata aitũ arĩa marathiĩra through difficult times. Amwe matirĩ na gĩa kũrĩa, amwe matirĩ na cikaro cia gũikara, angĩ ciana ciao ikomete mathibitarĩ, ona andũ makomete mathibitarĩ, angĩ nĩ makuĩrĩirwo mwathani. Jesu mwega na mũigua-tha, ĩtĩkĩra kũririkana andũ acio. Heana mawĩra Ngai ithe witũ kũrĩ anake aitũ, heana mawĩra kũrĩ airĩtu aitũ, heana mawĩra kũrĩ athuri, heana mawĩra kũrĩ atumia, gitĩra investments iria ci thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ mwathani, manyũmba makĩtwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũrehe andũ nĩgetha mwathani matuĩke cia kuona andũ a gũikara. Matuka mahingũrĩtwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, nĩ twamaneana moko-inĩ maku, nĩgetha mwathani ithe witũ heanage customers, nao andũ aku mwathani nao macoke kũgoca rĩtwa rĩaku. Ithe witũ mũtũũra muoyo, ũrogocwo na ũrokumio tene na tene, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo. Gĩtũrathime tũgĩgũtungata na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gwĩtĩkĩre gũtwĩka wega na gũtaku mwathani ũtũririkane, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twakũhoya, amen. Jena shaku shaudi Wacha cia tithe. oige ujekaga magegania na dote hagioneke merirenia gogotokia nahanane nawe wedaima hida mothe ogwanego niejoe wehithoa kwa moromo nowe niejothereirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niejetereire gatũrũmĩka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kano kano gĩonanie ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩũnyendete ingĩkwĩyo ũkanjohera na ũkariganĩrwo nderiheria gũgũtũkia nahanane wĩ Ngai mahinda mothe nĩguo nĩguo niejoe wĩitho wakwa mũrũmu ũrĩa niejotheri akunengera ngera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niejetereire matũrũme wegaima ida mothe ũguo nĩguo niejoe wĩitho wakwa mũrũmu nawe niejothereirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niejetereire gatũrũmĩka Ngai. Wale pia ambao wamepeana kwa paybill in the course of the week,
Wale wamepeana kwa paybill wanaweza kuja pia. Wale wamepeana kwa paybill ya kuja pia. Kuna watu ambayo even in the course of the week wanatumaga tithe yao. So anytime tukiombea watu on Sunday na umepeana tithe yako, hata kama ni Wednesday, Thursday or any other day, wakati watu wanakuja, you just come. And then alafu before tufanye vile tumekuwa tukifanya, nitamuuliza Leader John akuja tusomee text kutoka kwa Job. Na wale ambao wako na Biblia zao, kama iko kwa simu ama iko kwa hand copy, wategerewe gamuno, because these are the things ambayo ninaiombea as a man of God. Ili ndiposa Mungu atubariki. Ithano muhari wa 17 nginya wa 27. Ayubu ithano muhari wa 17 nginya 27. Maandiko ma Ngai makoiga atiriri mundu uraruithio ni Ngai niwe wa gukena, tondu ucio ri ihura ria mwene hinya menya uritirike, nigukorwo ni aturagia mundu agacoka akoha wega, gutihia na mutihagia, na moko make no magacoka kumuhonia. We ni eguguteithura ona uri na mathina matandatu, eni ona wakorwo wina 7 gutire oru ungikuhutia. Hingo ya ng'aragu no agukure hari giku, na hindi ya bara agukure hinya-ini wa njomo. Ugutorohithitwo miario mioru ihana ta rucamio, na guoka mwanangiko we ndugawitigira. Mwanangiko ri na ng'aragu no guthekerera uri cithekagirira, ona nduritigagira nyamu njuru iria i mabururi-ini, amu ugutura wikariko na mahiga ma weru-ini, ona cio nyamu cia githaka iture ciiguaine nawe. Urikaraga owe ati hema-ini yaku kuri ona thayu, ona wathie kurora kiugo giaku urikoraga gutire kindu kiurite. Ona ningi ugutura umenyete ati mbeo yaku ni kuingiha ikaingiha, ruciaro rwaku rutwike ruingi ta nyeki ya thi, ugakinya ithikiro-ini giaku uhingitie ukuru, o ta uria gitia kia ngano kiinukagio hingo ya kugetha yakinya. Uhoro ucio ri ithwe ni tuthuthuritie tugakora niguo kiigue we na uwimenyere. Kiu nikio kiuka Ngai. Tunyoshe mikono kwa hawa watu, tundokwenda promises ambaye Mungu ameweza kucommunicate kwa wale ambao wamejitolea kwa kazi ya Mungu, that you will be protected from the lash of the tag. You will not fear destruction. You will laugh at destruction and famine. Ya kwamba wakati ambapo kuna destruction, wakati ambapo kuna machungu, wewe ni kucheka, utacheka. Na tukaambiwa kwamba hautaogopa hata calamity wakati inakuja. And then alafu verse 23 ikatuambia, for you will have a covenant in between you and God. Na ikatuambia kwamba your tent deina wakikogia Ngai, inamaanisha kwamba your family itakuwa safe. And then alafu ikatuambia kwamba you will take stock of your property, ati nyogo taraindo siaku, and nothing is going to be missing. And then verse 22 ikatuambia kwamba you will know that your children will be many. Ati Mungu atakupatia miaka ambayo watoto wako watabarikiwa, ambayo watoto wako watazaa. Nyogo tora one siana ya siana siaku. Ngai yakakohe miaka mena miasharo ambazo iko na protection ya Mungu. And kwa dhini wa mwathani wala ambao wametoa 10%, momenya atiriri totiko heana tu niondo ne culture na tradition ya kanitha. Mungu anaweza fulfill the promises zile ambaye Mungu ametupatia. So all of us as a church tuweze kustretch mikono zetu, na niliwaambia kwamba kila mtu kwa hii kanisa ako na blessings ya kurelease kwa watu. Kwa hivyo kama uko kwa hii church, whether uko juu, uko kwa dais,
kwa balcony ama uko hapa chini, please kuathika nikiaga kureka kokera koruta igongona, just obey my voice na ile instruction ambayo ninapeana kwa kanisa. Nikisema kwamba watu wa stretch, waka stretch. Nikisema kwamba you speak a blessing, waka speak. Mungu, ninaomba kwa sababu ya hawa ambayo Mungu amekuja, not because wako na plenty, lakini Mungu umewabariki, Mungu umewasaidia matueke atheki niondo wa mugambo waku Mwathani. Rathima ndungata ici ciaku, rathima wira wa moko mao, rathima githomo kia ciana ciao, ya kwamba Mungu wataishi wakiona furaha, wataishi wakiona protection, wataishi wakiwa na peace in their lives. Na wale ambao wamekuwa kwa machozi, God, ninasimamisha machozi in the name of Jesus. Wale ambao wamepitia sicknesses, may they in wa altar yako Mwathani, tunaomba healing in the name of Jesus. Wale ambao wako discouraged, twahoya negatha Mwathani uweze kuwapatia encouragement in the name of Jesus. Wale ambao wamekosa usingizi kwa sababu ya stress, I speak sleep as a man of God, ya kwamba ukienda kwa kitanda utalala in the name of Jesus. Wena gekeno na wena thayo. And right now, kwa sababu ya ile seed ambao umetoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, ya kwamba seed, mbegu zako zimultiply katika jina la Yesu. Chakula yako isiwahi kosa in the name of Jesus. Mungu aweze ku make sure kwamba everything ambao unashika kwa mikono zako iweze ku prosper, iweze kuzaa in the name of Jesus. Naomba protection kwa sababu ya debts, madeni ikuondokee. Umeondokea madeni ya kutosha katika jina la Yesu. And from today in the name of Jesus, nasema madeni zile ambayo inakufuata, either kutoka kwa relatives, either kutoka kwa friends, I declare you protected kwa debts. And I declare na zile blessings ambayo Wakristo wameomba, na waombea Mungu aweze kuwabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi in the name of Jesus. Amen. Amen. That is a good culture. So wale ambao wamekuwa na anniversaries na birthdays, wale ambao wamekuwa na anniversaries na birthdays, anaweza kuja niweze kuwaombea. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Teacher Lucy, happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Teacher Rose, happy birthday to you. Niondo wa ndungata ya Rose, twahoya kirathimo iguru riake, aweze kuprosper, aweze kuona mashiaro ya moko make tondu Ngai mwega. Naomba ya kwamba Mungu umbariki kwa ile kazi ya kufunza watoto, ya mentorship kwa shule, na any other responsibility ambayo Mungu umempatia, na ile ya leadership ambayo anakuaga nayo. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu aweze kukuona in her life. Naomba Mungu ubariki ile donation ametoa, na ile miaka zingine zote ambayo iko mbele yake, na ile vision na zile ideas na any other thing ambayo Rose ana dream. I pray God ya kwamba Mungu will fulfill katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Dear Teacher Rose, the dear to say happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Teacher Rose. Amen. Nituthiete wega, ndirehoka turi andu arathime nginya hau tukinyete. Mahinda mago mahe kwaya na nigetha magoce Ngai na rwimbo.
Amen. Thank you choir nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu rwega. Ngai amũrathime na mũhe hinya wa kwĩrutanĩria kwĩruta. Mahinda maya nĩ ngũhe church warden na nĩgetha tũgeithie na harĩ na ũndũ arenda gũtwarĩria. Karibu. Mũrĩega Kristiano, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩ nĩ mũĩ tũtiĩrĩganĩte kana nĩ mwĩrĩga kũnyona ndũngiĩ mbere yanyu? Nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo athiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtũmenyerera na gũtũgitĩra. Ndiraririkana kana nĩ Joshua waheanĩte ũhoro ũcio wa gũtarwo andũ arĩa mararĩ mbara-inĩ na magĩtarwo othe makĩoneka gũtirĩ ũtarĩ ho. Niĩ ndĩrona inyuothe mwĩho. Nĩ maũndũ maingĩ mũno hihi mũkoretwo mũtekũmenya ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarithia, na nĩ wega tũgayane na inyuĩ nĩgetha ona inyuĩ mũkorwo mwĩ up to speed kana mwĩ harĩa tũrĩ ona ithuĩ atongoria kanitha. Wa mbere nĩ kũmwĩra atĩ nĩ mũthiĩte na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mwega, tondũ nĩ ithuĩ tũkoretwo twĩ namba 2 thĩinĩ wa kũrĩha quota ya diocese na maruta mau mangĩ dinarĩ, archdeaconry, ona nĩ mwakĩona nginya Sunday school mararecognize diocese yothe. Maũndũ mau mothe mahotekete nĩ ũndũ wanyu. Mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na nĩ ngatho mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũgweta nĩ ũhoro wa anniversary. He ngwatanĩro ĩkoragwo gũkũ mũthenya wa Jumaine, 1 hour with God, na nĩ brainchild ya mũtungatĩri Tino. Nĩ ngatho mũno mũtungatĩri Tino nĩ gũtwĩkĩra mavu-inĩ ĩyo ya uniqueness, na nĩ tũrathi kũhingia mwaka. 1 hour with God, twĩna anniversary mweri 1, Jumaine ĩrĩa ĩngĩ ĩroka tiga ĩno yoke. Na twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ Bishop ũgoka kũ grace that occasion, na mũtungatĩri na tũmaũndũ tũingĩ mũno abangĩte magekwo mũthenya ũcio, na Ngai atũkinyanĩria nĩ maũndũ ma gũteithia kanitha. Ũndũ ũcio ũngĩ rekei tũgayane kaũndũ gaka. Ndĩmwĩre ũngĩremwo nĩ kũmbũka kaba gũteng'era, ũngĩremwo nĩ gũteng'era kaba gũthiĩ na magũrũ, na ũngĩremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ kaba gũkuruma, na ũngĩremwo nĩ gũkuruma rĩ nĩ atĩ ũngĩ. No nĩ wega tondũ ithuĩ tũgũcaria ũmwe wa mau, bata nĩ tũikare tũgĩthiaga na mbere. The whole idea nĩ keep moving. O ũrĩa ũgũthiĩ kana nĩ kũmbũka kana nĩ kahora kana nĩ kĩ, no nĩ wega ũikare ũgĩkaga atĩa, ũgĩthiaga. Mũrimũ ũyũ tũbundithĩtio rĩu nĩ ithuĩ tũrebundithia gũikara naguo. Ndũrĩ kũndũ ũrathi, tondũ kũrathi ũkaigua wave 4 nĩ yathira, ũkaigua wave 5 nĩ yanjĩrĩria, no gatũĩ igũthi wave cigana. Rekei parish twĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na gũkũra. Nĩ ũndũ wa ũcio, nĩ ũndũ wa ũguo, kĩama gĩa kanitha na mũtungatĩri atũhete guidance, nĩ tũronire nĩ wega parish ĩthiĩ na mbere na gũkũra. Na koguo nĩ araharĩirie nĩ tũgũkorwo tukĩrutanĩria o kũhana ũrĩa kũhana, tũgũre buroti o ya kanitha. Na harambee ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩkĩharĩrio kahora kahora nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, nĩ mũrakĩona ũragiria maũndũ mateng'ere, na nĩ ĩbangĩtwo gũgakorwo kuo mweri 11 July. Koguo nĩ mũgũthiĩ na mbere mũkĩonaga mĩbango ĩyo ĩbangĩtwo. Tũratongorio nĩ ithe wa Kamau. Ithe wa Kamau, ndagĩka ĩmwe tu andũ makuone.
Mũndũ ũrĩa ũratwarithia ũhoro ũcio wa harambĩ ya kũgũra buroti nĩ ithe wa Kamau. Ena timu yake na matengerete mũno nginya twĩna mũtungatĩri rĩu tũrutĩte rũrĩmĩ na nja nĩgetha tũgerie kũmakinyĩra. No nĩ matũtwarithĩtie wega mũno tondũ nginya kandi rĩu nĩ marutĩte kandi iria nene ina ageni. Na magacoka makaruta tũkandi tũrĩa tũnini tũrĩa maroiga nĩ megũtwenderia. No mũtungatĩri nĩ egũkindĩra ũhoro ũcio, nĩ aranyitire riboti wega nĩgetha atwĩre ũrĩa tũgwĩka. Ndakinyia hau ndĩmũthaithe ndĩmwĩre mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra, tũnyitĩrĩre ithe wa Kamau tondũ ĩno nĩyo harambĩ yake ya mbere aratũtongoria nĩgetha tũmwĩkĩre hinya wa gũthiĩ na mbere. Gũkinyia hau mũtungatĩri nĩ egũtheria hau hangĩ. Asanteni sana na mũririkane Julai 11. Asanteni sana. Yeah, so the most interesting thing, naitha wa Ngarama, timwaria muno, right? Timwaria muno, like he cannot, hawezi ongea vile tunaweza ongea na kina DK hapa, but he's a very effective person on the ground. Are hire revolution they know wapi sisi ito with his quietness. Kuna vile anaongeaga na ando quiet magora go very interesting. Tundo mara jana science. So mi kuna vile akiniongelesha, akinisignal akiangalia hivi, nina make sure kwamba nimetoka niende nifanye vile ameniambia. Sema so nitora kena muno nyoto horosio, so nitawapatia because tunataka tumalize hii service 12:30 tusibitishe tukiwa kwa church. Nitawapatia nafasi muende kama cell groups, mu distribute hizi cards. Watu wa volunteer kama guest. Watu wa volunteer. Kuna idea ya every member to raise 3,000 only. Utasema zile kadi ambayo unaweza pewa utuuzie. And then alafu Mungu aweze kutusaidia. Na hiyo kazi yote imefanyika kwa hii diocese. Ni nyinyi ndio mmenipatia marks. Yes. Ohoro wa kore hakuota, ohoro wa departments, ohoro wa the life of the parish. Ni mimi ndio mmenipatia marks huko Kiambu. Amen. So the only way ya ku give back ni ku make sure kwamba vile Reverend Gashia alitusaidia akatujengea Macedonia 1. Aka struggle, Reverend Wagafa ali struggle akatafuta pesa wakashikanisha na zingine Gashia ametumia ametafuta and then wakanunua plot na wakajenga. So this time around the only way my signature project ni ku make sure kwamba tumesupport that idea ya development committee, ku make sure kwamba Mungu amenisaidia na sitachukua pesa tuweke kwa bank, tutachukua pesa na tununue plot na itakamilika wakati wangu. Bwana asifiwe sana. Ni kitu ambacho itafanyika. Take it very seriously. Nenjo hende Wagafa kwa Renato challenges wakati alitafuta and then alafu akakuta na transfer kabla haijafanyika. But for me, kwa ile kahinda ambayo Mungu amenipatia, I promise you kwamba Mungu atatupatia zile pesa ambazo tutatafuta na nitaacha plot. Na Mungu akisema kwamba ninunue plot na nijenge nifikisha pale nitafikisha, nitasema tu Bwana aweze kupewa sifa. Kwa hivyo nitaombea hizi cards and then alafu once nikiziombea mnajua pale mnakutaniaga only for 10 minutes adhuria kanitha, nyinyi ndio mta distribute hizi, nyinyi ndio mta angalia wale ambao watajitolea kuchukua hizi, wale ambao watavolunteer kama guests uweze kukua na ka full scope omudhuri wothe wa kanitha and then alafu ili ndiposa ohorosho ohote kuhingika. Mungu ninaomba kwa sababu ya hizi cards wakati ambapo tungetaka kudistribute ya kwamba Mungu usibariki. Na ili ndiposa watu wako ambao wanajitolea kwa wakati huu tuena Thanksgiving nyondo wao hota ni monene mno wakati ambapo kumekuwa na COVID na hujai kubali tulale njaa, hujai kubali Mungu tuweze kupungukiwa na chochote, and above all the gift of life. Kwa hiyo Mungu bariki project ambayo Mungu tumesaidiwa na baba yetu Baba Ngarama
na Mrs. Kirofi na wale wengine ambao wanakuwa na Mama Omboi na Mama Washuka na wale wote ambao wamekuwa kwa hiyo komiti. Tunaomba kwamba Mungu ibariki kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na kwa hivyo Mungu, nina launch officially na nina bless hizi kadi katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. So less than 10 minutes, watu wa Getuamba wanakuaga ile kona, watu wa Gathangari wanakuaga pale, watu wa Njathaini wanakuaga samu ya pale, watu wa Rorie wanakuaga pale karibu na fountain, and then alafu Gathangari ndinakuaga pale. So nyi wote mnajua pale mnakutaniaga. Wazee wa kanisa watachukua cards and then alafu muongee na wao. Cell group leaders mtatusaidia kumobilize that issue. Na kama uko mgeni kwa kanisa, unabakia tu kwa kanisa ukisikia Yesu vile atakwambia. Amen.
Ingieni kanisa sasa, ingieni kanisa sasa. One, two. Nyitana wako, nyitana wako, dogamia wega, negwanyone bere, maodomabe, nemagodira, nowe dogadira, nyitana gwoko, dogamia wega, negwanyone bere, maodomade, nemagodira, nowe dogadira, newega mwadhani, wedira Samueli, dote agera adoma ode, nikyo direke, Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra rĩo kwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, tua kũrathima, ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka, Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra rĩo kwenda, Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ, ndathimo. So ninajua kwamba kwa muda mrefu watu hawajai kutana tena, so watu wameanza stories, which is fine. Kanisa inakuwaga pahali ambapo tunapata neno la Mungu and also tunapata nafasi ya kuongea na kuinteract, and for a long period of time. Unaweza imagine mtu ambaye kwa the other end yake tuambana na mwingine kwa the other end. Na the only place ambayo angekutana ni gatherings ya familia, siku hizi hakuna. But leo amekutana kwa kanisa na tunashukuru Mungu because of that. Before tufanye offerings, nataka kuwashukuru sana. Ndio that sacrifice na dedication ambayo na initiative ambayo mumechukua. Ngenda ku appreciate adhuria kanitha. Muno nimesunguka kwa cell group na nikaona vile muna distribute that issue na muka sell that idea. Ikiwa tuweka owned na leaders, nataka kuwashukuru sana. Just before tufanye offerings, kuna a couple ambao walikuja wakaniona, naitwa there is a lady called Rahab Wamboi Mogane. Hako? Rahab Wamboi? Rahab Wamboi. So maybe leo walikuwa na mkutano pahali ya sometimes kuna Sundays ambao watu wakujagi. Walikuja wakaniona na mzee wake na wanataka kupokelewa kwa church. Na kwa hivyo on Tuesday, because wanakujaga wana with God, tutanini na wao. Kwa hivyo leader Grace. Tuko ina rwimbo number 314 turute mihothi itu ya kwendera na noruo rwa kunyita muhunjia ugeni. 314 ngwihoka na ngoro yakwa kwaya. Negahotana gikeno giakwa nĩ njoe ngatura
gatora na Jesu barashe thena mageria rũgendo-inĩ rũrũ nĩciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkĩrĩ gũkinya nyone kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ gatora na Jesu ndĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ĩngĩtumana na bara ĩingĩhe shaitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ gatora na Jesu ndagũthaitha ngĩenda menye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũciĩ wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ gatora na Jesu Mwathani nĩnjũthĩrĩirie ona ndĩ bara-inĩ kana nĩngahotanĩra thũmbĩ ya thamaki na rĩkia kũhotanĩra nyambate igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ gatora na Jesu barashe thena mageria rũgendo-inĩ rũrũ nĩciakũndirikanagia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkĩrĩ gũkinya nyone kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ gatora na Jesu ndĩhokete mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ĩngĩtumana na bara ĩingĩhe shaitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa ndagũthaitha ngĩenda menye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũciĩ wa igũrũ ikeno cia gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ gatora na Jesu nani nĩnjũthĩrĩirie ona ndĩ bara-inĩ kana nĩngahotanĩra thũmbĩ ya thamaki anyambate igũrũ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ gatora na Jesu nĩ wega Ngai ũyũ nĩ ũtana waku Jehova Ngai kũrĩ andũ aku wonekanĩte na maitho na Mwathani nĩ tũkũheana indo ici moko-inĩ maku nĩgetha ũciamũkĩre igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai tũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũciĩtĩkĩra na ũrathime Mwathani kĩhumo gĩacio na kũrĩa ciumĩte rathima andũ aku no tũre Mwathani ũmekĩte wega matheremie Jehova Ngai na nĩgetha rĩrĩa meyona makonaga ti-itherũ nĩũikaraga hamwe nao biacara cio Mwathani citheremie mawĩra mao Mwathani matũrie na Jehova Ngai ũtũre ũmaririkanĩte no marathimĩte na warĩa Jehova Ngai matarĩ na gĩa gũkũhe ihinda rĩrĩ nĩtũĩ indo ciothe ciumaga na kũrĩ we Ngai na nĩũgũtuĩka wa kũmatambũrũkia guoko gwaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũheani tũririkane Mwathani na ũtuĩke wega na ũtũtũrie nyũmba-inĩ yaku twĩkenagĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ amen indo cia gũkũringa nĩyo tũtana atho amen nĩwagĩrĩirwo nĩwagĩrĩire kwĩnyiherio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũire nĩngĩraga Ngai ta maithori yaroro honokio wa Ngai ajarĩire mĩthemo na thũ na no nĩũyatũragia muoyo tũikare thĩ Mwathani aria na ithuĩ kũgerera kiugo gĩaku Ngai kĩu gĩtũraga muoyo arĩria ngoro citũ arĩria meciria maitũ arĩria maũndũ maitũ Ngai na nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Jehova tũkorwo twaranĩirie hamwe nawe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega na ndĩ mwega mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honoketio nĩ Jesu Kristo ngakena nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa kũrũgama haha na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Thank you mũno mũtungatĩri, thank you the leaders ona athuri a kanitha ona inyuothe nĩ gũka tũrakena rĩrĩa twamuona tukaga gũtira tukĩhunjĩria kamera ĩika tukona hena mũndũ mwena ũyũ hena ũngĩ mwena ũyũ
tukera Ngai nĩ agĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai ekaga maũndũ mothe hena gĩtũmi, gũtirĩ ũndũ umaga na thutha, mothe magĩkĩka nĩ akoragwo oĩ. Njĩtagwo Joshua nĩ ũndũ arĩa magĩkorwo matanjũĩ, na ngĩkoretwo hamwe na inyuĩ mwaka ũcio ũthirĩte, ona mwaka ũyũ ngĩgĩbundithio maũndũ marĩa magĩrĩire ngorwo ngĩmenya, na nĩgetha hote gũtungata ndĩna ũcamba mũingĩ mũno. Nĩngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ, kĩrĩa twathomerwo mũno nĩ leader Jane, twathomerwo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo mũrango wa 2 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 13. Na ciugo ici nĩ ciugo ciragathĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩguo mũthenya ũngĩ wa gatatũ wa goro makĩria harĩ mũtũrĩre wa mũkristiano. Bwana Yesu asifiwe. Tũkũngũagĩra Christmas, tũgakũngũĩra Easter, naguo ũmũthĩ wĩtagwo mũthenya wa Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. No ũkoragwo arĩ mũthenya ũrĩa tũririkanaga ũhoro wa gũka kwa Roho Mũtheru. Nĩ tondũ Ngai ndakinyanĩire, hatarĩ na Ngai Ithe, hatarĩ na Ngai Mũriũ, na hatarĩ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Na Roho Mũtheru araikũrũka nĩ tondũ rĩrĩa Jesu Kristo mũngĩthoma mũhari ũcio kana mũrango wa mbere wa Atũmwo, nĩ ũkuona rĩrĩa Jesu Kristo ambataga nĩ atigire amera nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia. Nĩ tondũ Jesu Kristo ndangĩahotire gũkorwo haha Mwĩmuto, acoke akorwo wa Ngigĩ, acoke akorwo na gũkũ Nairobi ihinda rĩmwe. Na nĩkĩo matũmĩire Roho Mũtheru, na nĩgetha magĩthiĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai makorwo mena Roho Mũtheru harĩa hothe marĩthiaga eta mũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Na tukona wega mũrango ũcio ũkĩambĩrĩria wa mbere makoretwo mehingĩrĩte, na wa kerĩ mehingĩrĩte handũ mena guoya mũingĩ mũno, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ arĩkĩtie kũragwo, nĩ arĩkĩtie kũriũka, na nĩ amatiga na matigwo marĩika mena guoya mũingĩ mũno. Kwahoteka ũrĩa Jesu Kristo arahũrirwo noguo tũkũhũrwo. Kwahoteka ũrĩa Jesu Kristo aroragirwo noguo tũkũragwo. Kwahoteka Jesu Kristo ũrĩa araikirio mungu-inĩ noguo na ithuĩ tũgũikio. Makĩrĩ na guoya mũingĩ mũno mũno mũno, na nĩkĩo mehingĩrĩte makĩhoyaga. Na thikũ 50 ciathira kuma Easter, Roho wa Ngai agĩũka hana rũhuho rũnene mũno mũno mũno, akĩmaikũrũkĩra, agĩcoka akĩhana ndĩnĩmbĩ cia mĩaki iria ciarerete igũrũ wa mĩtwe yao. Na rĩrĩa mamũkĩrire Roho ũcio gũkĩgĩa na ũhoro mũnene mũno, watu makĩambia kwaria na thiomi, makĩambia kwaria na ruga, o mũndũ ruga yake. Na nĩ amenyekanaga kũrĩ arĩa mathikagĩrĩria, nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ amaiyũrĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Na kumania na hau tukona Petero ũrĩa wakanĩte Jesu thikũ 53 hetũku, ũrĩa woigĩte ũcio ĩhĩ na ndimũĩ, akahunjia ndũmĩrĩri ya Ngai, akahunjia kiugo kĩa Ngai, na gũkagĩa na andũ 3,000 megũtuĩka kwamũkĩra Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tukũngũagĩra Christmas, gũciarwo kwa Jesu, tugakũngũĩra Easter, kũriũka kwa Jesu, tugakũngũĩra ũmũthĩ ona ngorwo nĩ mũthenya ũtakoragwo wĩ mwĩkĩrĩre mũno ta Easter na Christmas, gũciarwo gwa kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Gũciarwo gwa kanitha hau wĩikaire, ndũngĩikaire tiga nĩ Roho Mũtheru watũmire kanitha ũciarwo. Bwana ũmũthĩ Ngai agatũthomithia maũndũ matatũ, na nĩmo tũkwĩruta mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩka cigana ona ndigaru, atĩ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai gũka-rĩ, nĩ tondũ wa Roho wa Ngai gũikũrũka agaikũrũkĩra kanitha-rĩ, tukona na tukaguũrĩrio ũrĩa ekire andũ magĩtuĩka a kũgarũrwo-rĩ, nĩ atĩ ona ithuĩ nĩ tũbatairio nĩ Roho ũcio Mũtheru wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa mbere, ona ithuĩ nĩ tũbatairio nĩ Roho wa Ngai Mũtheru. Tũtingĩhota kwaria ũhoro wa Ngai tũtarĩ na Roho wa Ngai. Tũtingĩhota kwaria Roho wa Ngai no camba ta Petero tũtarĩ na Roho ũcio wa Ngai. Thikũ icio 50 ciathirĩte, gũtirĩ handũ atũmwo mathiĩte, gũtirĩ kiugo mahunjĩtie, gũtirĩ kwaria marĩtie, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mahonetie. No rĩrĩa mamũkĩrire Roho wa Ngai,
Petero akĩrũgama akĩarĩria andũ acio, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrambithirie Jesu, inyuĩ nĩ inyuĩ mũramũragire, no kaĩ rĩrĩ no nginya mũhere mehia manyu nĩgetha mwamũkĩre Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Na makĩambia kũrania tũngĩka atĩa. Wathoma mũrango ũcio wothe wa kerĩ, tũngĩka atĩa? Nake akĩmera, mwĩrirei na mũtuĩke a kũbatithio. Ithuothe nĩ tũbatairio nĩ Roho wa Ngai. Harĩa hothe ũrĩkoragwo, harĩa hothe ũkoragwo, ndũngĩhota gũkuoti kamũhari ona ka Biblia ũtarĩ na Roho wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. No ũngĩgakuoti tondũ wĩ mũthomu, gatingĩkorwo na influence kana na ũgima ũrĩa kagĩrĩire gatarĩ na Roho wa Ngai. Mwathani akumio. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũbatairio nĩ kũmenya nĩ kũrĩa tũthiĩte. We really need to know the direction. Na rĩrĩa Roho wa Ngai aikũrũkire, okire ahana nĩ nĩmbĩ cia mwaki. Na mwaki thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ wa gũcina mehia, nĩ tondũ nĩ twĩragwo ona rĩrĩa ehia magaikio iria-inĩ rĩa mwaki, mwaki nĩ wa kũnina mehia. Na ithuothe nĩ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire kũmenya direction ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthiĩ angĩkorwo twĩna Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani agocwo. Na direction ĩyo nĩ ya kweherio mehia maitũ, ya gũtigana na marĩa moru, ya gũtigana na magũkũ thĩ, ya gũtigana na rũmena, ya gũtigana na kwaria iria itagĩrĩire, twaragie o cia Ngai. Na tuinaga rwĩmbo tũrĩa tuinaga atĩrĩrĩ, ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ o ngocage ũ, ngocage o Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na to rĩrĩa twĩ kanitha-inĩ endwa Ngai, nĩ rĩrĩa twĩ thoko-inĩ, nĩ rĩrĩa twĩ Wangigĩ, nĩ rĩrĩa twĩ na gũkũ Nairobi, nĩ rĩrĩa twĩ matatũ-inĩ thĩiniĩ, nĩ rĩrĩa twĩ handũ hothe, atĩ Roho wa Ngai agatũririkanagia tũrorete na gũkũ, tũgatigaga kũingĩra njĩra cia mũkato. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo wa mũico na ti mũnini mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũbatairio nĩ ũrĩa ũngĩ. Tero ũcio mũrigainie, nĩ batairio nĩwe. Rĩrĩa maikũrũkĩirwo nĩ Roho wa Ngai, mambirie kwaria na nĩmĩ kana na kwaria na mĩario ĩtiganĩte. Marĩ arutwo kana atũmwo 120, o mũndũ aragia na mwario ũngĩ, na mwario ũngĩ, na mwario ũngĩ. Na Ngai agatũguũrĩria agatuonia atĩrĩrĩ, arĩ na bata na mũndũ o wothe akinyĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩo nĩ batairio nĩwe, nawe nĩ ũbatairio nĩ niĩ. Ũrĩa wĩkaga wega rĩ, ngaĩra. Ũrĩa njĩkaga wega rĩ, na niĩ njĩke atĩa? Nĩ tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe wĩkaga atĩa? Ũtũũraga. Bwana Yesu asifiwe. Jesu Kristo akĩmatigĩra mũteithia. Mũteithia wa kũmonagia atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra. Mũteithia wa kũmonagia atĩrĩrĩ, mehia nĩ moru, buata njĩra ĩno. Mũteithia wa kũmonagia atĩrĩrĩ, mũkwaragia na thiomi itiganĩte, nĩguo ndĩmũrehe hamwe mũhote kwarĩria andũ thĩ yothe, nĩ tondũ nĩ mũbatairio nĩ each other. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩrĩkia, Roho wa Ngai niwe ũtũteithagia gũikara ũrĩa twagĩrĩire. Roho wa Ngai niwe ũtũteithagia kũmenya rĩrĩa tũraehia. Roho wa Ngai niwe ũtũteithagia kũmenya kwaria ciugo njega. Roho wa Ngai niwe ũtũteithagia kũmenya kũrelate na andũ wega. Roho wa Ngai niwe ũtũteithagia kwaga kũira arĩa angĩ, tũkamenya nĩ tũbatairio nĩkĩ? Nĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Ngai niwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ, atĩ kanitha nĩ tũkũgoca, nĩ tũkwambararia Ngai, nĩ tũkũmũinĩra Mũmbi, nĩ tũkũmwambararia, nĩ tũkũrũgarũga twĩna uhuru, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra tũtikagoce. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ ambĩrĩirie kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwega.
hamwe na ithuĩ handũ haha hatheru, andũ aitũ nĩ tũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya. Mwathani agocwo. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Wana wa With God nĩ Tuesday kwambia thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen nĩ magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday kwambia thaa 3. Nayo committee ya Mothers Union nĩ ũrĩtio nĩ chair lady ĩtithie hanini thutha wa service, na nĩ magakorwo na ngwatanĩro yao mũthenya wa Wednesday thaa 8 kwa Leonard Mũkiraĩ kana Clay. He kĩmenyithia kũrĩ athuri othe. Nĩ ngũmũmenyithia nĩ tũgũcoka rĩu gũcemanagia o kiumia mũthenya wa Jumatano, tukambĩrĩria kiumia gĩũkĩte mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ, thinacara cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Church Hall. Ũkai tũteithanie gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Nĩ niĩ handũ-inĩ ha Kama Dan Thũmbĩ. Nake Warira nĩ aroria arĩa othe mararĩkirie class 8 na form 4, kana arĩa marekire kĩgerio gĩa class 8 na form 4 mayandĩkithie kana maneane marĩtwa mao kũrĩ teacher Hannah kana teacher John. Mũtungatĩri nĩ atũmenyithia nĩ gwakorwo na wana wa anniversary o ta ũrĩa church warden ekwanĩrĩire, na kwĩna maũndũ matiganĩte marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere ta kũ-launch website ya kanitha na gũcokia ngatho kwa arĩa othe mararĩkirie class 8 na form 4. Koguo aciari mũnyite hau mũthenya ũcio wa Tuesday, nĩ harĩ na ũndũ ũcio wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ iria irekire kĩgerio gĩa class 8 na form 4. Mũthenya wa 1st June twĩna wana wa anniversary. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, niĩ evangelist nĩ ngũmũmenyithia kĩbatithio kĩa andũ othe kĩrĩa gĩgakorwo mweri 13 wa June. Arĩa mekwenda no moe form cia kĩbatithio kuma kũrĩ we. Kĩrathi kĩa moko no kĩrathiĩ na mbere kũrĩa arĩa mekwenda gũthoma na ithuĩ tũcemanagia o juma thaa 5 cia rũcinĩ. Koguo ũngĩenda kwanjĩrĩria harĩ ona mweke ũcio juma thaa 5 cia rũcinĩ. Ithuĩ family ya Leonard Mũkiraĩ Thairũ kana Clay nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Leonard Mũkiraĩ kĩrĩa kĩonekanire ũmũthĩ mweri 23 wetano. Ararĩ mũmemba wa ũtheri. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũtuĩke a kũnyitanĩra na ithuĩ na mahoya ma macakaya. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Kĩbugi Kĩmani. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mr. Walter Ndambo Kĩariĩ wa Mũcai wa kũrĩa Lwa Kabete, kĩrĩa kĩonekire mũthenya mweri 18 ũyũ wetano. Nĩ gũgakorwo na memorial service mũthenya wa Sunday ũmũthĩ mweri 23 ũrĩa gũkorwo kuo kũrĩa Mother Church Kama grounds, na family nĩ ĩromũria na gĩtĩo mũnyitanĩre nao kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko nĩ mweri 25 ũyũ wetano kũrĩa kwake mũciĩ Lwa Kabete. Handũ-inĩ ha family nĩ Livingstone Kĩariĩ Mũikia kana Gĩtuni. Mau nĩmo maũndũ marĩa tunuma namo. God bless you na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Asante sana Lady da Grace.
So please make sure kwamba mumepeana majina ya watoto kubatizwa na watu wazima, because 13th of June tutawabatiza. And then wakati ya askofu atakuwa hapa, nimwe anointing ya bishop imeshinda yangu. So please, wala ambao watoto walimaliza class 8 na form 4, muhariri wega mno, because tutawaita alafu askofu waombe na shukuru Mungu. Bishop Charles akora very passionate na education. Kwa hivyo kwa sababu throughout tunaombeaga watoto wakati wa exams, mkuje ile ndiposa muweze kushukuru Mungu siku hiyo. Turogame idhuathe wakati ambapo tunasimama. Ikiwa unajua kwamba uko na mtoto ambaye amefikisha age ya confirmation, oheane retware yake kwa ng'ang'a, and then alafu aweze kuwafundisha. So please mupeane majina, and then alafu ile ndiposa Mungu aweze kutubariki. Ndenye hetia mno, I want to really appreciate all of you. Mnaona kwamba kanisa inaendelea tu hata huko juu. Angalieni huko juu, yuko almost kuja huko. So God bless you so much. Mmenipatia reason ya kufurahi. Kwa wale ambao uko kwa neighborhood na wajae kuja church, make sure kwamba unawapeleka pole pole ili ndiposa wakuje church, na najua kwamba Mungu atawabariki. Mungu tunakushukuru sana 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 kwa sababu ya ile neno ambayo Joshua ametuhubiria. Mungu tunaomba kwamba iweze kuwa ya kutubariki na kutusaidia na kutuinua. Asante Mungu kwa sababu ya kutuamsha upya, na ili ndiposa Mungu tuweze kuja kwa nyumba yako, tuweze kukuabudu na tuweze kukutukuza. Wabariki watumishi wako wakati wanapoondoka. Bariki zile mipango wako nazo kuanzia kesho, ambayo ni siku ambayo wiki mpya inaanza. Ubariki zile businesses na zile vision na mission wako nayo. Ubariki wale ambao wako kwa mishahara ambayo wanahudumia watu. Wabariki wale wote ambao Mungu ni wakulima ambao wanafanya kazi ya kulima. Wabariki wale ambao hawana makazi, Mungu ambao wako wanahaso. Wabariki Mungu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Wabariki Mungu wakati wanapoondoka na wakati wanapoingia. And above all, walinde kwa magonjwa, walinde kwa virus ya corona, walinde kwa mashida zingine ambazo zinakujaga. Na ili nipasa Mungu wakati tutakuja Sunday kwa hii nyumba yako, tutalisifu jina lako na kukushukuru. Na leo horeri wa Ngai uria watengemanyaka uri utarie, oregare ngoro shanyu na gwishiria kwa nyune getha motore mumenyete Ngai ona mumwendete. Ona kimuro wake Yesu Kristo mwathani witu. Ningekera thimo kia Ngai mwene hinya wothe, ithe na Murio na Roho Mutheru, kiroigia na inywe na kiroikara na inywe hinde ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inywe, mwathie na wega na mwathani na morathimo. Acheni tupewe na kwaya wimbo ya kumaliza service. Gukinyokia okahora jerekeire amatuine na nijuwe negakinya niye gahuroke na Nani niwega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia niye ndikahota kana nyote kuria gutakigereka ngate njega Jesu Kristo ndikahoto nyote ndero kana irema rogetaine mutongoria nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia niye ndikahota kana nyote riria ngoigua ta ikenoga hinya muingi niheagwo amiriria ngarathimo niye ngakinyukia rugendo-ini ni wega mutongoria nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia niye ndikahota kana nyote ni wega mutongoria nake Jesu